Na hatiri undu ta nganja ni tha ithatu cia utuku wa muthenya wa umuthi muthenya wa Jumaa wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa ati ni watindia wega muthenya wa umuthi ndakugeithia ndakunyita ugeni thiini wa ikireka rito ria mutamburuko wa mohoro kuria tugukorwo tugikumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira kona ciothe cia bururi wa Kenya na mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. I'm duty to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. Mucirithania munene Martha Koome kuhinyiriria President Uhuru Kenyatta amure acirithania atandatu aria atigiriire. Uteti wa BBI na kumbwo kwa ngwataniro cia kiuteti kwiyumiria na njira nene mathiko-ini ma uria wari mubunge wa Kibwezi Karebedire. Mwekwirwo mwe wa njuragano na uria urageretie gwithara agitwarwo thibitari hwayo wa ira guikio ngono na Ikuru. Uo angikwa miato yaku ndiri njuki no ngurehere njuki ndiciikirite handu nditaru ndiciikira tukunia ta tuboco. Na turi na rugano rwa Stanley Gaitho kuma kaunti-ini ya Murang'a uria thuaga uki ate humbite nguo cia kwigitira. Na ni undu wa macio na magi maige ukorwo kinyitanira na nie thiini wa mutaratara uyu ndagika citanyihiire 50 nicio tugukorwo turi nawe hwaini wa muthenya wa umuthi Facebook ya Kameme TV Kenya Gichimu Joseph orodo na Twitter na kuria gwa 21182 tutagukuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko. Mohoro wa Kameme TV riu tukiambiriria ni ati ndereti ya kana President Uhuru Kenyatta riu ni afatie kwamura acirithania atandatu na aria riu matigirwo nja wa muranine uria wirigite kuhanika ironekana guthie na mbere ikihiuhagia ciande na kwa rita ria keri mucirithania munene guku bururi-ini Martha Koome ni athingatite President Uhuru Kenyatta etikire kwamura acirithania acio othe atandatu. Koome kwaragia hingo ya igongo na ria kwihitithio gwa President mweru wa igoti ria gucokia cira riko ria wekaine ta Daniel Masinga. Kwa rita ria keri thiini wa kiumia kimwe mucirithania munene Martha Koome ni uritie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwamura acirithania atandatu aria eriga gutiga nja hindi ya wamurani na kwihitithio kwa acirithania 38. I, Daniel Masinga, akiaria hindi ya kwihitithio kwa President wa igoti ria gucokia cira riko Daniel Masinga, Koome oigite we ndoi gitumi kia acirithania aya mage kuiyukio na kwihitithio. This is indeed a moment which is bitter and it is at the same time sweet. And it would be remiss not to remember our 4 colleagues who should have been with us today, but for reasons not known to us, they are not. on our way to State House for the swearing-in ceremony, I looked at the faces of our registrar and the staff who had lined up along the court corridors, and I saw sadness. At some point, I stopped and I assured Peter Kamau, Roslyn Hamala, and Barnabas Kosgei that it was not our funeral. Ndereti ino ihana teracora mbica ya ndugamano gatagati ka ruhonge rwa magoti na wabici ya president ciumia nini tu thutha Martha Koome kuoya wathani. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. No ona gutuika Koome ni ahiukire gutetera murugamo wake wigi wa murani uyu oigite we ndari na bata wa ndugamano o yothe no ongerera ruhonge rwa ucirithania ruri ugwati-ini wa kuhotomio. The difficult times the judiciary is facing and the attacks on the courts
and the judicial independence are not new, but they require our renewed resolve at an individual and institutional level. Murugamo uyu wa president kwaga guthingata kwa muro kwa acirithania aya atandatu ni gukomithirio ni president wa kiama kia mawakiri LSK Nelson Havi. Rule of law must be upheld from top bottom. President Uhuru Kenyatta should not subject the judiciary and the people of Kenya to his endemic, unmitigated violation of the constitution and disdain for the rule of law. No akiaria hindi ya mucemanio wa arimi a Mira kaunti-ini ya Embu, Minister wa urimi Peter Munya ni akomithie ruhonge rwa igoti akiuga ni rukoretwo rukiagira president gitio. Ati president yana nguvu yoyote, kazi yake akipatiwa list ni kungaseti. Hiyo ni katiba ya wapi? Ni katiba ya aina gani hiyo? Kama imeandikwa hivyo tulifanya makosa. Ati yule amechaguliwa yeye hana nguvu. Kateo sikienda sizikane mahali sikuwe na njama. Simuletee list, kazi yake ni kuweka tu gazette notice sahihi. Na hari kugeria kunyihia ndugamano iria ikoretwo ikionekana gatagati ga thirikari na magoti, mucirithania mweru wa igoti rikaru William Ouko na munene wa thitango cia muingi Nuruddin Haji muritie honge ciothe cia thirikari ciyukie njira ya miario kunina njukaniriro na njatukano. Let us try to find diplomatic means and backroom negotiations that can solve the problems that we're faced with. Dereti igie kwa muro kwa acirithania aya nitanyitwo guthie na mbere na kumba muthingi wa miario ira ikurumirira matuko-ini ma ica ikuhi. Gerifotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku. Tugitigana na icio cia muro wa Wanjiku, kigina kiria kiragairwo ruhonge rwa magoti thiini wa budget ya mwaka wa 2021 2022 na rirathomirwo muthenya wa ira tikiiganu gikiringithanio na mabatara maria magumeire ruhonge ruru maitho. O ni kuringana na mucirithania munene Martha Koome na kuria augite agikorwo macira maria makwamite magoti-ini hamwe na mabataro mangi nigetha makinyanirio ruhonge ruru ni rurabatara kuongererwo mbeca. Miario yake yukite oriri nake mutongoria wa ODM Raila Odinga onake onekanite kuaga kuiganira wega na budget ya muthenya wa ira na akiuga ati ndina thingata mabataro ma Mukenya wa gikiro gia thi. Gatagati ka honge ithatu cia thirikari, ruhonge rwa magoti ni rururagairwo kigina kiria kinini muno thiini wa budget ya mwaka wa 2021-2022 iria rathomirwo cikaro-ini cia bunge muthenya wa ira. Judicial Staff Association Akiaria igongona-ini ria kwihitithia president wa igoti ria gucokia macira riko Daniel Masinga, mucirithania munene Martha Koome augite ciringi birioni 17 iria ruhonge ruru ruragairwo itingiringithanio na mabataro ma ruhonge ruru. This has been the indicative budget amount for the judiciary for the first several years. And Mr. Speaker, you can see how dilapidated we are operating from this museum, which I've wondered why the Ministry of Health has not condemned it as unfit for human habitation. Koome akigweta waki wa magoti 36 uria wambite gukwama kumana na unyihu wa kigena. If we have to tackle the backlog of cases, if we have to adopt technology to enhance efficiency across the courts, if we have to improve the infrastructure, because it is imperative also for the judiciary to serve the public with dignity, and taking justice closer to the people, increasing the speed of resolution of cases, and coordination of the justice across, we require funds allocated to the judiciary. Na hari miario ya kuonekana kwaga kuiganira na budget iria iraheanirwo, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga augite budget ino ndiri na undu wa gukenia Wanjiku. Tunakuwa na budget ya trilioni 3 na laki 6 bilioni, lakini mengi itaenda kwa mfuko ya watu binafsi, wale wezi wanaiba
Unakuta hawa sasa wanatembea na magari makubwa. Wamejenga manyumba ya ghorofa katika soko huko Risabuni. Wanajenga manyumba ile kama palace huko Risabuni. Wananunua apartment blocks kule Nairobi. Wananchi wanahangaika. Maya magithiaga na mbere ngwataniro ya kuramata wendia wa mbaki guku bururi-ini ni nyitite mbaru kuongererwo kwa igoti ria imwe cia indo iria ithondekagwo na mbaki. Thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, ngwataniro ino yugite riri ni ikinya riega ikiuria bunge kuhitukia riendekithia riri. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro. Gwiciria andu aria mahuthagira ringi njohi, mbaki, thigara no matarateta ni undu wa budget iyo. Tukihogokira ndeto ege ni ati uteti riu ni woire muhari wa mbere thiini wa igongona ria kugira uhoro uria wari mumbunge wa Kibwezi Kameme Ndile kaunti-ini ya Makueni. Mutongoria wa ODM Raila Odinga muthenya wa umuthi ni araniire ati mutaratara wa gucenjia gatiba wa BBI nduri urakua guku agiukirira uria wari mucirithania munene Dagitari Willy Mutunga ni undu wa miario iria erigite kurekereria akierekeria President Uhuru Kenyatta. Muthia uria wari mumbunge wa Kibwezi Kameme Ndile ni ahurukirio gwake mucii itura-ini ria Mbui kaunti-ini ya Makueni igongona-ini riria ritegwikinyitio ni andu aingi kumana na mitaratara ya COVID-19 na andu a nyumba yake ni mamuririkanire na njira itiganite makiuga ni moritwo ni mundu wa bata. Irrespective of his busy schedule, especially in his political career, he could still find time for us. To us, he was not a politician, but a father. Na uteti wa BBI ndunaga kwiyumiria igongona-ini riri, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiranira ati mubango wa gucenjia gatiba kugerera BBI ndukinyite muthia, ugeta uyu ukiheanwo ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa waache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama au isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wache sisi tuendelee mbele. Kama rege itaendelea, tumeneke tulisema ati nobody can. Ihinda-ini riu Raila ni okiriire uria wari mucirithania munene Dr. Willy Mutunga iguru rigi ndumiriri yake iria erigite kurekereria kuri President Uhuru Kenyatta. Raila ningi akimukirira ona ni undu wa itua riake cira-ini uria wahanditwo wa kuregana na maumirira ma githurano kia mwaka wa 2013 guku nake uria urari mucirithania munene ica ikuhi David Maraga agiukirirwo ni miario ya ati bunge ibatie kuhagura President Uhuru. Tukapeleka ile evidence yote kule mahakamani. Alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga. Ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini. Yeye mwenyewe alitukasimia sisi haki. Na wigi uteti wa mwaka ukite Raila na Kalonzo nimeranire guthondeka ngwataniro njeru iria ikumahotithia gukang'ethanira na anyoteri angi a giturwa kia president mari na matanya ma gukayukia uhotani rita riri. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja. Bado vitu vinaundwa. Na kwa hivyo vitaelea. We have of course NASA, hatuja tupilia mbali NASA. Technically it is there. Kameme ahurukire muthia-ini wa mweri muthiru akirigitwo thibitari-ini umwe guku Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Riboti ya Kimani wa Gujiri murero wa Kameme TV njetekeria yambe itutware mwe kwemwe thiini wa kahinda gaitu ka mbere ga kuhuruka. Ni uranyandikira Facebook Kameme TV Kenya, Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph. Ndugathie kuraya ndiracoka.
Dhahabu Land Limited nĩ matumũrĩte Dhahabu Springfield Embu. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria ciĩ ndagĩka 15 tu kuma Embu Town, kilomita 3 kuma Ramine na kilomita nini tu kuma Kiritiri Shopping Center. Dhahabu Springfield Embu nĩ gwĩkĩra kĩhingo, nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩrĩma kana wake nyũmba commercial kana residential, kwĩna maĩ, thitima na faranjaga. Nĩ kũndũ kũrakũra narua na kũrigicĩirio nĩ mathukuru, makanitha, mathibitarĩ na kwĩna matuka. Thogora nĩ mwega biũ tondũ wĩna 145 wĩna broti. Ũkũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩ na mĩeri 6 interest free. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday na gũthiĩ na gĩa kũrĩa wĩ mũrũgamĩrĩre. Ũhoro makĩria hũra 0707 177 177 kana 0716 556 644. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Komesha corona na Petans. Petans Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, na cio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wahetoka exam ukaheo smart card driving license. Reu Petans Kenya Driving School tukureheire hongera special offer ya 30% kuroboya arutu arĩa mararĩkirie form 4. Weyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre hongera special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0706 212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Nĩndamũgeithia, njĩtagwo Esther Wagura, CEO wa Resedi Homes. Ta imagine atĩ rĩu no wĩgwatĩre nyũmba cia 2 bedroom gũkũ Kabati Town, ndagĩka 10 tu kuma Thika Town na milioni 2,550,000. Ndihĩtĩtie ngiuga nyũmba ya 2 bedroom nĩ 2.55 million. Deposit ũkarĩha 500,000, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Nyũmba ici ci kũndũ gũkũru mũno na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Estate ĩno ĩhutĩtie rami, thitima, maĩ, mathukuru ona thibitarĩ ciekuo. Nĩ ũndũ wa affordability ya nyũmba ici, no wĩgũrĩre, ũgũrĩre mũciari waku kana mwana waku mweherere mathĩna ma rent. Ũngĩenda ku book site visit, hũra thimũ ĩno 0728 444 222 kana 0700 444422. Ofisi citũ ciĩ West Park Suite, Parklands. Resedi Homes, quality affordable homes. Ngai akĩũmba thĩ yothe ombire ĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe ĩni marĩa matũrigicĩirie marĩ kĩhonia kĩa ngothi citũ. Fetch Organics tũgĩkũhurũkia kumana na kwĩmena, kwĩnyarara nĩ ũndũ wa ngothi njũru ya ũthiũ, ya mwĩrĩ gũkaragacuka ona njuĩrĩ gũtuĩkanga. Fetch Organics twĩna maguta ma ũthiũ, ma mwĩrĩ, ma njuĩrĩ ona ma stretch marks na kĩhara. Maguta macio mothe nĩ mahĩtũkĩtio nĩ KEBS na makaheo rũri rwa wagĩrĩru. Ndũkamake we wĩ kũraihu ona kana nja wa itoka cia Kenya, amu nĩ tũgũkinyagĩra na tũgakũrehera mũrigo kũhĩtũkĩra DHL ona kana G4S. Fetch Organics rĩu nĩ tũthamĩire Spar Mall, Thika Road, first floor, shop number F12 kũrigania na Nips Technical. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0769 507 696 kana 0111 382 118. Fetch Organics. Your skin is your signature. Mithondeke rĩu. Karebe mũno mwĩroreri witũ wa Kameme TV, gũkũ nĩ kuo gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩbindi nĩ kĩrĩa wendete mũno mũthenya wa Juma gĩtagwo cia reggae, MC Ghetto China bad like 90s dancehall. Alafu ndikoragwo ndĩ nyiki, tũkoragwo twĩ mtumbekse Ghetto China ZJ Pasweri. Yeah, ulimano like King Selassie ija amarito makwa itagwo ZJ Pasweri, no atumenya ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Saturday. Twĩna mũthuri Yogi. Juma kumaga loginya atamu wajani Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ kama staka. Gakurumia left side.
the heavy man. Times are getting clearer. Now the Lord. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtaratara witũ wa mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa Friday ũkĩnyandĩkagĩra nĩ ndona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩngũkorwo ngĩthoma no kwa ndagĩka ĩno ketwambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Borithi mwena wa Naikuru ya irathĩro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo wa gĩko kĩa njũragano kĩrĩa arekire hwaĩ wa mũthenya wa ira mwena wa Nyamakoroto. Mwĩkũĩrwo ũyũ aretharire na kuma kũrĩ moko-inĩ ma borithi na nĩ thutha wake kũhonokio kuma moko-inĩ ma mũingĩ, na ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ ũyũ wĩitĩkire gũcina indo cia nyũmba yake ciothe ciathira. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũkũmithĩtie maabitha a borithi nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũthaya thĩinĩ wa wĩra wao. Waira itũra-inĩ rĩa Nyamarutu wodi-inĩ ya Menengai East nĩkuo gĩko gĩkĩ kĩa njũragano kĩratabanĩirio na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũyũ ithe wa ciana inya ararathire mũtwe na kũraga mũtumia ũmwe mũikari wa itũra rĩrĩ. Ĩndĩ thutha wake gũtabania njũragano ĩno mũingĩ wa itũra rĩrĩ na ũrĩa ũgwetete mwĩkũĩrwo ũyũ ta mũicikagwaru na ũrĩa ũkoretwo kĩmahahũra mahinda kwa mahinda marambĩka mĩhang'o ya gwethana nake na kũrĩa maramũikirie ngono na kũmũtũngia mbara kĩmumu. Ĩndĩ aratharwo nĩ maabitha borithi arĩa marekinyirie mwena ũyũ. No kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi Naikuru irathĩro Phantom Naro, mwĩkũĩrwo nĩ arahotire gwĩthara kuma moko-inĩ ma maabitha borithi rĩrĩa mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmũtwara thibitarĩ kumana na ndũndio iria aratũngĩtio nĩ mũingĩ. Fortunately, the police pursued him the whole night until today when he was caught at Nairobi Nakuru High in the garden of Nakuru High, and the police managed to rescue him also again from the public so that he could face the full law of the incident he committed. Nĩgĩko kĩng'ũrĩkĩtie mũingĩ wa itũra rĩrĩ na ũrĩa ũmũthĩ ũhithũkĩire mwĩkũĩrwo ũyũ kũrĩa aretharĩire na gũcoka kũmũikia ngono mũgũnda-inĩ wa thukuru wa imwana wa Nakuru High ihinda-inĩ rĩrĩ makĩhĩta kũmũruta muoyo. Ĩndĩ oro ta hwaĩ wa ira borithi mekinyia na gũthara mwĩkũĩrwo ũyũ kuma moko-inĩ ma mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ magĩcũngĩrĩrio kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ nĩguo kũharagania mũingĩ. Since he had been subjected to mob injustice, he was really hit, whereby we preferred not to stay with him in the cells but to be taken to hospital for treatment. It was unfortunate, while he was being taken to hospital, he managed to break from the police and escaped. Marĩ na matũkũ ya guoya wa mwĩkũĩrwo ũyũ gũcokereria itũra-inĩ, mũingĩ ũyũ nĩ ũtharĩkĩire mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo kũrĩa ũthũkangirie mĩrango na ndirisha mbere ya marutĩte indo cia nyũmba nja na gũcimundia mwaki. Tukasikia amepotea na in fact akarudi hapa kumalizia kenye alikuwa amefanya jana. Kuna watu wawili, kuna ule mtu alikuwa bodaboda alikuwa anakuja kumalizia. Wakanipigia simu wakaniambia potea. Mimi sijapotea, nimeenda baka nyumba 10. Nimewaambia yule mtu mwenye alikuwa amefanya hiyo maneno yote amekuja. Sisi ndo tumeshangaa. Mtu tuliambiwa alishikwa jana Girigiri. Tena ako huko anatutafuta. Amepatikana aje? Rĩu mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central arĩ na nguraro cia kũrumio nĩ mũingĩ. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru mũkana mũhiũ rĩu naguo nĩ ũrutĩirwo arĩa othe mahetwo kandarathi cia maĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩkia ihinda-inĩ rĩrĩa maiguithanĩirie na thirikari. Minista wa maĩ Cecily Kariuki nĩ warutĩte mũkana ũyũ rĩrĩa gũthiĩte icera rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani cia maĩ na iria citanyĩtwo kũguna mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno ya Kirinyaga. Wainaina wa Kĩarie koragwo kaunti ya Kirinyaga.
Icera rĩa minista wa maĩ Cecily Kariuki kaunti-inĩ ya Kirinyaga riuma rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani iria cikoretwo cigĩkuruhana na ministry yake, na ĩmwe ya tabarĩra ici nĩ waki wa ceceni ya kũrĩa maĩ ma gĩko marĩteagwo ĩrĩa ĩrakuona kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 500. Waki wa tabarĩra ĩno wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 na rĩrĩa minista akinyire haha hatiuma na mĩtheko akiuga atĩ mwene kandarathi ĩno nĩ ekururĩtie kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo. Ninakora thĩna ũrĩa project ikoretwo naguo nĩ atĩ mĩgũnda nĩ yakoretwo ĩna thĩna tũkĩambĩrĩria project ĩno, no atĩ nĩ twetĩkanĩria na twauga atĩ local administration nĩ makũrutania wĩra na contractor ũndũ ũmwe na engineer Gichimu na timu yake nĩguo mahakikishe project ĩno December nĩ ĩgũkorwo yathira. Cecily augĩte atĩ angĩkorwo mwene kandarathi ĩno nĩ ekuonekana ta atakũmĩrĩkia ihinda-inĩ rĩa maiguithanĩrie na thirikari no gũtunywo egũtunywo. I've been to your projects. Is it with you? Huh? So you have other projects kule Western? Huh? Sababu tu ugonjwa, disease. Sasa wewe umefika umesikia with your committee ile kamati, because in this place the projects that we have are not that many, but they are very important. So wanajulikana jina yao. He will tell you those. Come back. By the way, you come back not engineer Maida. I was here with the CS. Urudi hapa. Walikwambia the same story. Isn't it? Isn't the benefit? I think you are not there then. Na kuo mwena wa mũratĩri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ, tabarĩra ya waki wa ceceni ya kũhe andũ maĩ ya mũigana wa ciringi birioni 1.2 rĩu ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Cecily akiuga nĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngakena ngĩona atĩ project ino cio ĩrĩ nĩcio cia mũthemba ũyũ kana nĩcio igũtũmĩkĩra andũ na njĩra ĩno tũbangĩte for the first time kuma rĩrĩa thĩ yaumbirwe gũkũ Kirinyaga. Koguo ngauga nĩ project ciĩna bata mũno, birioni icio igĩrĩ twĩkĩrĩte kuo, na nĩkĩo naria na contractor na naria na timu ya kwĩrera implement yava nĩ twetĩkanĩria tũtige itũmi project ĩno December President Mugathe Uhuru Kenyatta agakorwo agĩũka kũvandũ kũmanengereria maĩ matheru, kũmanengereria sanitation systems and sewerage systems. Project ĩrĩkĩte na ĩgateithia andũ kũringana na ũrĩa ke akomitire kũrutĩra andũ a Kenya wĩra. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa onao mauma icera-inĩ rĩa gũthũrima tabarĩra ici nĩ makenereire thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kũhingia nyingĩ cia ciĩranĩro iria maheirwo. Nguga andũ arĩa maragunĩka mũno mũno nĩ aikari a Kĩrũgũya, na Kĩrũgũya nĩ mũĩ of course nĩ ĩkoragwo headquarter ya Kirinyaga. Na gũkoretwo kuona thĩna mũno tondũ maĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa Kĩrũgũya ũngĩrora nĩ maĩ marĩ mekĩrĩtwo o bingo ya pre-colonial period, na gwĩkĩrwo kwa maĩ aya na kũbe aikari makĩria 350 maĩ nĩguo gũteithia andũ a Kirinyaga a Kĩrũgũya na kĩrĩa nĩguo gũcenjia Kĩrũgũya tondũ nĩ mũĩ bage maĩ matheri na ĩkoragwo basic need. Gũtĩ ũndũ ũkoragwo magũkĩrwo ũcio tondũ ũngĩrora nginya mathoko maitũ, ũrore nginya macukuru, ũrore nginya mathibitarĩ, maĩ nĩ makoretwo me challenge. Amumĩte Gĩcũgũ mo maĩ nĩ mandũ monde, koguo gũtĩ maĩ ma mũndũ nĩ magũteithia andũ othe, no wega kũrĩa marauma onamo matuĩke magũteithia andũ arĩa me bakuhĩ. Na nĩkĩo ndandĩkire marũa gwĩ CS na ngĩũria kana no mathondeke survey na design nĩgetha mabote kũbutia andũ a mwena ũyũ wa Gacĩgĩ, kwabotekeka mathi nginyagia Kabare na kũrĩa Kĩanda mwena wa rĩa Kĩthĩga na nginya Ngũngũ na kũu gũtĩ maĩ. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta erĩire aikari a kaunti ya Kirinyaga rĩu cierekeire kũrĩkĩrĩra na nĩ cigũkorwo ikĩguna aikari a kaunti ĩno na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kirinyaga, Zago Wainaina wa KRA. Aya, te ũnjĩrire wĩ mwena ũrĩkũ na hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ watinda atĩa maũndũ macio mothe ũranyandĩkĩra kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph, na ningĩ kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Twambe tũikĩrie ũro rĩngĩ tũgũthuke kũrĩa thoko-inĩ tũthũkũme tũcoke. Jinlad Housing Development Company Limited
riu ni makureheire mid-year offer kuria marakwenderia broti na thogora muhure ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 riu ni 180 nacio iria marakwenderia 300,000 riu cikurukitio nginya 280. Mwena wa Kirima Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 riu ni 250. Lemuru Mutarakwa Rwamburi offer ni kuma 450. Jinlad Housing ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Uhoro makiria hura 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819 kana umacerere Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika ni Victory Plaza 4th floor room 408. Jinlad Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu uria wi Murang'a tauni. Ihinda riri Edinburgh College ni maranirira intake hari kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho ni mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kundu kwegwa guthomera, lab hamwe na library cia kiriu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere umuthi wiyandikithie kana uhure thimu ino 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Changamka, cheza loto. Halo. And leo umechagua box number 5 na wewe ni mshindi wetu wa home makeover. Siku ya sikurara nilisikia ni kweli au ni uongo, nikachanganyikiwa, lakini nasema Mungu wangu amekuja leo. Changamka cheza loto, leo ni leo. Changamka cheza loto. Mam, kwa nini ulichagua washing machine na sio nini? Nilichagua washing machine juu watu wa kazi wako na shida. Kwa hivyo hiyo hata mzee anaweza jivulia nguo hata kama siwezi. Nafurahia loto. Naambia watu waendelee kucheza loto, siku yao itafika. Changamka cheza loto. Mwani uko na akili kani usuruwe hadi. Mathenwa me kiondo kimwe matiaga gukomorania. For 7 days ni mamoni takana keto ni mamoni takana mai. In fact, tutikana kana na mwani. Shemani na mwihaki Njoki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kukuza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigegiria maikaranie. Njoki ajira atiriri ate ni ndikwenda kuigua uhoro konaini na Njoki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tika kunjita mwana we ni ndiri mwana waku. Njoki riu nona maundu maria werehere na no ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa rureri. Wewe ndukaikare hau. Mutorere. Lista eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kanwa owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live Ukireherwo ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona akigucokeria gatho. Thank you nisia kitaucokeria kiuria ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu no akurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV
Ukireherwo nĩ njamba ici cia mĩnyonyo. Nĩgwa Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro no ũrathiĩ na mbere na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ nĩ gũtumũkire gĩthagathago mwena wa Kameme na kũrĩa tabarĩra ya waki wa ndemu ũrathiĩ na mbere. Ũũ nĩ thutha wa amemba a bamĩrĩ ĩmwe kwanjĩrĩria gũthũkangia ithambĩrio rĩa maĩ. Kũringana na bamĩrĩ ĩno maugĩte atĩ matirĩhĩtwo mbeca ciao cia mũigana wa ciringi mirioni 5 na iria nĩ cia mũgũnda na hathara ya gũthamio, na ũguo magatacũkia ikinya rĩrĩ. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u aratũtarĩria nĩ atĩ amwe a amemba a bamĩrĩ ĩyo nĩ macokire gũikio ngono, na ũũ nĩ thutha wa gĩcanjama gĩkĩ kũhanĩka. Gĩthagathago kĩa waki wa ndemu ya Kameme gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhithũkĩra ithambĩrio rĩa maĩ rĩrĩa waki warĩo ũrathiĩ na mbere. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga ndĩrĩhĩtwo ngarama ya mũgũnda wao ona thutha wa gũthamio mĩaka 3 mĩthiru. Bamĩrĩ ĩno yatarĩirwo ngarama ya ciringi mirioni 5.4 rĩu ĩkiuga ĩtigĩtwo tu ona maratathi ma kuonania nĩ yarĩ na mũgũnda. Haha rona twamomora haha hothe, ĩno nĩyo yarĩ nyũmba itũ, yarĩ nyũmba nene mũno ya rumu 12, ĩmwe 12, na gũkũ nĩkuo maitũ aikaraga. Maitũ ũyũ Njeri nĩkuo aikaraga, na twarĩ na thayũ mũingĩ mũno Kameme Dam Project ĩtanoka. Tuoka nĩ twathimĩirwo na tũkĩrwo tũneane taitũ na maratathi marĩa mothe marendekana, na tũgĩkĩneana. Thutha wa horo nĩ twacokire tũgĩtarĩrwo, tũkĩrwo tũkũrĩhwo mbeca ici na tũkĩrwo ihenya tũthame. Ona thengia ya maabitha a borithi gwĩkinyia kũrigĩrĩria wanangi ũyũ, iboi, nyundo, mikanda na mabanga cithire na mbere kũruta wĩra ũrĩa cikũrongoreirio. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga kĩraoni gĩtingĩhorohia ruo rũrĩa matũngĩtio. Na niĩ nĩ ngindĩte thĩna mũno nginya ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ haha. Andũ othe marĩhirwo, niĩ no niĩ ndagire kũrĩhwo na ciana ciakwa. Ndĩna ciana 24 iria ciatigirwo mũciĩ ũyũ. Matirĩ kĩndũ marĩ manyita. Na niĩ ndakombareire indo nyũmba ndĩhaga 5,000 o mweri. Ndaikaraga nyũmba ya gũkũ gwakwa ya rumu 12, na niĩ ũranyona haha thĩna ũrĩa ndĩte na ciana ici ndatigĩirwo nĩ thĩna mũnene mũno. Mĩaka 3 ici nĩ ciana, mĩaka 3 totira no ciringi 200 marĩire cindo iria ciarĩ gũkũ, matirĩ matũrĩa kĩndũ kĩngĩ. Matwĩraga maratũria ningĩ atĩ mũgũnda nĩ mũnini, atĩ tũnyihanyihĩrio mbia na indo iria matũrĩhĩte nacio twĩ nacio document. Maugĩte kwaga kũrĩhwo marĩhi ma ngarama ya mũgũnda kũmacũngĩrĩirie mathĩna kĩondo rita, rĩu makĩhoya mũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra na kũmaninĩra mĩtangĩko yao. Ndĩ haha President Uhuru ngĩgũthaitha, na tondũ nĩ wĩiguagĩra atumia tharĩ, njiguĩra tha biũ nyone ciana ici ha gũikara, na warĩrie arĩa mararũmbũyania na gũkũ Kameme Dam nĩgetha ndĩhwo, nĩgetha ciana ici ciothe ndatigĩirwo cione gwa gũikara. Tũhũraga thimũ tũthiĩte kũndũ guothe tũgakinya mũico. Rĩu twakinya mũico ithuĩ tũtikwenda rĩu kinyania na hau, ithuĩ tũrenda mũgũnda witũ, na haha tũtirauma maitũ atacokeirio mũgũnda witũ. Ona bamĩrĩ ĩno ĩkĩonanagia matukũ ya mao, waki wa ithambĩrio rĩa maĩ ma ndemu ya Kameme no ũnyitithĩtio thing'a, mĩako mĩnene ya ngoroba ĩkĩoneka, ũndũ ũrĩa ũcingimanĩtie muoroto wa bamĩrĩ ĩno kũrĩhwo mĩako ĩno ĩtanarĩka. Dokumenti twĩ nacio na indo citũ tũgatarĩrwo 5.8 awadi na tũrĩhĩirwo 6.0. Rĩu magatũria atĩ mũgũnda witũ ningĩ na harĩ makabo magatũra atĩ ningĩ mbeca citũ nĩ nini. Rĩu tũkwamba tũcoke haha matũrĩa mbia citũ nĩ tũkehera. Ona kũhana o ũguo, amwe a arĩa mauma gĩcanjama-inĩ kĩu marerĩkana gũkorwo maikĩtio ngono. Aikari arĩa mahutirio nĩ waki wa ndemu ĩno marĩ na matanya manene atĩ nĩ ĩgũcenjia mĩtũrĩre yao marĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao, ĩndĩ rĩu marauga ĩtuĩkĩte maithori. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ ithambĩrio-inĩ rĩa maĩ ma Kameme gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.
Na gututhukire ndugamano gatagati ka aikari itura ria Kabuku sasa mwena wa Kihiu Mwiri na kambuni ya urimi wa mananathi ya Del Monte na u ni kurumirira ngucanio ya mugunda na aikari guku. Aikari acio mehitite kwaga guthenga kaimana makiuga ati mugunda ucio wao matigeirwo ni aciari ao na aria matigeirwo nao ni muthungu arimaga kahua mwena ucio. Aikari aya maugite maabitha a borithi ni makoretwo makimahamurithia ona mahinda kwa mahinda na guthukangia indo cia migunda yao, nyumba oro ndumwe na mahiu maria makoretwo makiriithiria mwena ucio. Aikari aria maikaraga gicagi-ini gia Kabuku sasa hakuhi na itura ria Kihiu Mwiri no gukaya marakaya makiuga ni makoretwo makinyamario ni kambuni ya Del Monte na njira ya guthukangia indo ciao iria ni hamwe na migunda. Complain horo waguo kana ucio tukoretwo tukirima ni kindu ta kuma approximation eka ngiri 3 ucio niguo twambite kurima tuya ati rege yo ni section ya mbere no ne hena ingi o iria Del Monte tutunyete irio citon na irio cito ciekou na guthukia muno riu tha ici ndingithia nyandia mahiga tondu ni marathikirwo ni kambuni ya Del Monte gitongoro ki mugunda kiria ingithie nyonanio muthi. Ni ndeto itumurite ndugamano gatagati ga kambuni iyo na aikari aya aria merumite kini kwaga kwehera mugunda-ini uria moigite ni bao amu matuire kuo kwa ihinda ria miaka 50 na no kuo tufuri twa aciari ao turi. Riu kwi muthenya mweri wa 6 ni ndokire ngikorwo ni arume 5 eri marungamite haria rugongo na 3 makiuka mugunda ndathiete kumathira ciana moka mangora makinjira ndi kumatha ngimoria niki na mugunda ni wakwa na ndurite ya kuma zero kuma mwaka wa 2001 na ndire ndaigwa mundu guka kunjira nyume mugunda wakwa kinjira no umire hau guthie uire maru wakwa cibo niketha uingire mugunda na no twende nginya survey oke nigetha beacons icio ciothe cia Del Monte cionanie ni tondu cia Del Monte ni tui Del Monte ni guka yokire na muhaka wariho na ni tui ati kwari gwa kahua na ni kwari kwa makongo. Kuringana na watho wa igoti wa kumahamurithia werekeirio kuri mundu kiumbe indite aikari a itura riri ndeto iria yakiriirie maruru kihiri ni mathiete na mbere na kuga ati wona mathenga mugunda-ini uyu muturire wa ciana ciao makiria anake anini waya kuharagana na makorwo na uregenyuku wa mitugo ta gutabania wici amu matigukorwo na gwa kwimathira bosho. Turingi kuna yuthi nyingi kuhora mahiga kwena mafokagira kuna angi mekagira mantu ko turingia na kiingi tuyathagira ku riu kindu mwari umwe kindu wiki 3 thiru ni twagire tukihingirwo wira tutigeritwo riu nginya mahiga maria mori wahoithite mokire magithikwa Wayuka wasira na muthungu na security yake wakiothe mauka magitumerithia twathi kumoria niki tu matirauga ithu tworo tumere ruku mahindi yo hatiri kuguru tuthia tira guko muci ugo tugiterereka ugo tiko wira ona gukiri uguo aikari aya moigite ona thengia wa gukaira atongoria o gutiroteithio makoretwo makiona riu mwihoko wao makiwerekeria kuri mucirithania munene Lady Justice Martha Koome kuingirira cira uyu niguo kihoto kiao kirugame aicire ndire kundu gwa kuria ndire kundu ngithie kumatha tondu ekirite thigari ciake kou iratinda kou ndathie no wanyitirwo kanyanga na ndi bururi wa Kenya na ndi bururi wakwa kai thirikari itu itari na ruo na ithue ni tondu ithue tuturite twirutire wira na moko maitu tutiyaga tutinathukia matunda hatiri handu tukorete tukiya matunda hatiri kindu kia Del Monte tuthukitie igeria ria kwaraniria na arugamiriri a kambuni ino kugia na utheri wa ndeto ino ritinagia na umithio gukinyaniria mathama kumemerekia rugano ruru handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara tugitigana na cia ndugamano iyo ndenda riu uthikiririe na wirorere haha na njira iria yagiriire tathikiriria
Wira wa guthuya uki ukoragwo uri muritu muno na ugwati munene ukoragwo ari kurathwo ni njuki icio na uguo bataraga utaaramu munene mwihumbire mwega kuri uria wothe urathie guthuya uki no kuri Stanley Gaitho kuma kuria mwena wa Murang'a wa ukuru wa miaka 28 kwihumba nguo cia kwigita tiguo unduire wake uria muthumburaga munene muno na we guthie mwatu-ini gutire kindu kimumakagia na no aguthuire uki na ungienda kurehere njuki ni agukurehera na andu mari na iheo mwanya mwanya cia kugia ndugu na nyamu cia mithemba mingi ta nyoka no Stanley Gaitho ni amakitie ikaria matura ma Kabwe na Mathare-ini mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a thutha wa gutuma ndugu ya mwanya na njuki stirenda gukuria niki ne ngicikandirie no ngikajurira ritho njuki yo ikaine na kuruta ruvoya na kuratha andu na makiria riria ikugitira uki na mana mayo matigathuyo indi Gaitho ekinyagia miatu-ini na guthuya uki atehumbite ithaga una rimwe ria kwigitira na ndarathagwo ni njuki ndambirie nie guthua marima-ini njuki ndacikora irima ndiacitigaga riu nie ndatindaga haro mucii tondu nithie ndacogotha njuki ciaratha andu njira-ini no acio matiamenya ndi na kiheo kiu riu giukite gikurite oguo muga ni miti huthagira no ti miti miti ni yakwa ihinda inini ugacoka ugaconorithio to hinya wa Ngai tukenda kumenya kae guthiaga atia riria ekinyia miatu-ini na gutuma ndugu na njuki kuma hau ngiuka oguo nyambitie gwitwo ni andu riu thiete kuingi muno guthua nginya ciregeire kwa mundu nyumba ni ndutaga cie muti iguru ikugiite no ngurutire na cie irima no ndutaga Gaitho gatariria na ngini yate we to ukiendagia amu ni nginya njuki cio nyene kuri mundu wothe wanikite mwatu no nduri na njuki njuki enda he kabeit karia gekiragwo mwatu-ini ga gwitita njuki no ndikumera eni nigetha ciuke arafu angikorwo miato yaku ndiri njuki no ngurehere njuki ndiciikirite handu nditaru ndiciikira tukunia ta tuboco ngathi ngonori mwatu-ini wa mundu ngaciendia guo ngakiona ka daily bread aria mamuĩ akiruta wĩra ũyũ onao makoragwo na ciũria nyingĩ cia ũrĩa ahotete gũtuma ndũgũ ĩno tukenaga na tukamaka kĩrĩa kĩgiria Gaitho rũmwe nĩ njuki na nĩ cithũyaga ona mũthenya thaa thita ona tarĩu nĩ athũya mũkĩonagĩra na maitho na ndarĩ kĩndũ akorwo agĩtũmĩra nĩ kĩo Ngai tu ona akorwo twagĩthũĩra mĩaka 10 mĩatũ ndĩ na mĩatũ ĩrĩ na Ngai na mũtĩ ona angĩũka thaa thita nĩ tũthũyaga na niĩ ngakorwo ndĩ kũnene mũno rĩu mũciĩ gwakwa nĩ mũrona mbica-inĩ tondũ Gaitho nĩ kĩheo kĩa Ngai na ndigwĩciria thĩinĩ wa Kenya kwĩ mũndũ ta Gaitho na nĩ mwanake wĩna kĩheo kĩa bata mũno na no njũrie thirikari ĩmũteithie tondũ niĩ reke ngwĩre wa mbũi niĩ kũringana ũrĩa ndamuona harĩa anakorwo agĩthũya njuki niĩ ndingĩkuhĩrĩria tondũ ndakwĩra nama macigũtwara ihenya koguo niĩ no hoe thirikari we wĩ hau ũguo angĩkorwo wĩ kũrĩa thĩinĩ wa KWS kana rĩngĩ wĩ thirikari ya gũkũ mwena wa Mũrang'a kana ya Kenya no ũteithie mwanake ũyũ nĩguo taranda ta ĩno ĩtige gũkĩũrĩra na ũndũ ũrĩa thomete nĩ mũndũ kwaga gwĩtigĩra ũndũ ku-approachaga situation ategwĩtigĩra kũhana atĩa kana kũhana atĩa agatarĩria ũrĩa njuki ciendaga na biacara yacio afu he pest ĩho ya njuki pest he honey badger he ngĩtagwo ant he ngĩtagwo beelouse hana tũthigiriri rĩu no gathigiriri nĩko koru mũno tondũ gegũka haha kanyue ũkĩ na gatiĩrathwo na he ngĩũka gakata haha ĩtagwo beelouse ukona karĩ gĩko kuni ĩturĩte na mimi pia ni pest ile kubwa zaidi wa nyuki na kuona andũ aingĩ arĩa marĩ na iheo ici cia mwanya moragĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa Gaitho agaikia ihoya kũrĩ rũhonge rwa nyamũ rwa KWS na acirutagwo gũtangi koguo Gaitho no njũrie nĩ kĩheo kĩa Ngai na Gaitho no njũrie thirikari kana andũ a wendi mwega no mahe Gaitho wĩra na tuhande na tuge mĩatũ mĩingĩ nĩgetha andũ ta Gaitho monage mawĩra makaga kũnyamaria andũ ta acio nĩ kĩmwe kĩa indo iria irĩ cama mũno thĩinĩ wa thĩ na kĩriragĩrio mũno nĩ andũ aingĩ Gaitho akĩhoya thirikari kũnyitanĩra nake gũkũria taranda ĩno wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.
Rĩu tuingire ciĩgie iharo-inĩ nĩ wakiona rũgano rwa gaitho no aingĩre mabuku-inĩ taniĩ mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu. Aya twambe tuingire iharo-inĩ. Muthaki wa tene na nyabara Benjamin Ayimba ni ahurũkirio muthenya wa ũmũthĩ kwao mũciĩ mwena wa Kisumu. Ayimba ahurũkire mweri-inĩ mũhĩtũku na gũtũra aririkanagwo na njĩra nene kuona niwe kocha wa mũmwe gũteithĩrĩria Kenya kũhotana mĩthungũko ya mũbira wa gonya ikereka rĩa Singapore Sevens mwaka wa 2016. Magana ma Kenya nĩ megwĩkinyĩtie kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ njorua ũyũ ũrĩa ũteithĩtie na njĩra nene gũkũria mũbira wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũtetera iheo cia mbeũ njĩthĩ na kũrĩhwo wega kwa athaki. Angĩrohurũka wega Ayimba na nĩ egũtũra aririkanagwo. Timu citanyihĩire 11 na iria cinyitaga itemi thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkĩrire njanjo ya COVID-19 ya kerĩ kũngĩ nakuo matereba a Kenya marĩ na muoroto mwega wa kũhotana mbĩtĩka cia World Rally Championships na iria cirahanĩka mũthia wa mweri ũyũ. Mĩhang'o ĩno ya njanjo ya njoko ĩhanĩkĩire kĩharo gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩo matongoririe athaki arĩa angĩ gũthecwo njanjo ĩno. This is great. We have finished our vaccination process and I hope now it means that now everybody will be safe and but we'll still continue to be cautious because as you know we still have some problem maybe in the country with the COVID, but I think it's good for the federation to bring this exercise and finally I think now everybody is happy. O nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ministry ya mathako ũnyitanĩri na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya athaki othe makorwo makĩheo njanjo mbere ya mathako gũcokereria na kinyi. So first of all, I'm very thankful because we did the first dose. We've come back in time to do the second dose. We know that we have been interrupted by COVID in ways we could not imagine. We've just lost the entire April because of this. Now with the vaccination, we know that our players can play. Even without fans, we have shown that we can control the fans. Kũngĩ nakuo matereba gũthia ngari cia ihenya Oncar Rai, Eric Bengi na Baldev Chatha maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũhotana mbĩtĩka cia World Rally mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Matereba aya makoretwo magĩkĩra meharĩria mao mwena wa Rongai na maugĩte marĩ na ũmenyo mwega wa ruti ĩrĩa mahenya maya magakorwo magĩthiĩra na kuoguo a Kenya meterere ũhotani. Let them come and have a taste of what it is in Kenya and then they can say what it feels like and how to really change on your driving style. Mashindano maya mararĩrĩirio gatagatĩ ga tarĩki 24 na tarĩki 27 mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa gatandatũ. Tukimaja waitoka cia Kenya, mbĩtĩka cia Euro 2020 na iria ciatĩrĩirio mwaka mũhĩtũku rĩu nĩ cikũrehe hamwe mabũrũri 24 na cikwambĩrĩria ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka nini kuma rĩu na kũrĩa ngucanio ya mbere ĩgũkorwo ĩgĩthakwo na ngucanio ĩno ĩgũkuruhania timu cia gĩkundi kĩa A kũrĩa Turkey megũcemania na